Gatho cia mwanya thengi muno makiria nyambe ngonyita ugeni ni hwaini mwega hwaini wa kirathimo twanegererio ni nyene ni muoroto na mwihoko wakwa ati wigutindia thayo maria mothe watindo kihangira muthenya wa umuthi na ngakihoka ati wikurima gukumia ari tariki 2 mweri no wa 8 uyu mwaka no wa 2025 na twagicokeria nyene ngatho ni tondu wa guguikaria kanjikaria na agitumenyerera na gutunegereria mahinda maya ndokana nigatha tuhungure mtheini wa mutabro kwa mohoro tumenye ni mariku maya tugikuhariririe no mbere nene reke nyambe gucemithio rohanini thiini wa matemo ma Maafitha a borithi ni mathararirie mucemanio wa atongoria kiama kia DCP mwena wa Gilgil. Mutwarithia umwe wa bodaboda kihurwo rithathi ya kugurwo. Kuma kioro ndiroka ndabingwa kanywa ndirerwa ndegagwe mbuna ndegakae. Ungiarorie ni kuona ni tabandu bati na mubango bieto mokirio baraka wakaukari. Kahwa ka muigana wa mbeca itoekaine kuiyo githei-ini kia mburi thothaiti-ini ya Mirici Kirinyaga utuku wa gukia umuthi. Sasa unasema hautaki Profesa Kindiki na sisi tufanye empowerment. Lakini wewe mwenyewe ile kazi unatafuta ya urais unaambia Wakenya ati wakuchangie 200 ama 500 upate pesa ya kufanya campaign. Atongoria Kenya Kwanza matongoretio ni Profesa Kithure Kindiki gukirira David Maraga ni gukumithia mubango uria maratwarithia na mbere wa kuhura ikundi njeki. Pesa yenu yote itakuwa 600 million. Do you have a deal, my friend? Na timu ya Harambee Stars kwirirwo kimanjika kia hakuhi ciringi bilioni 1 magikahota mbika cia CHAN 2024 iria irambiriria umuthi gatagati ka magi. Oya macio no matemotu maria tugikuhaririirie hwaini wa umuthi guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri ni ndiragutamburukirie njitagwo Maina Kihumo mucera wa mbare ya mutaimeri mathani ndo mwangi nake Maina ni yao umuroko uria kaunti ya Itanga kuria kwa Nding'orici kuria kaunti ya Ikire nyiki ni tondu twena nyabra musha metha-ini ya utauri na njira ya ciiko na no njaririe kutoka Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo ni tukiaranirie ni kwenda no tigwe cira atukebirini ati orige mucemanio wa athiriti ya uria wari munini wa President Rigathi Gachagua na mutongoria wa kiama kia DCP ni uthararirio na maikirio dogo ya kuruta maithori ni maabitha a borithi mutwarithia umwe wa bodaboda akihurwo rithathi ya kuguru thiini wa gacagaca iyo. Mbere ya mucemanio uyu gukorwo ugitharikirwo atongoria aya ni makomithirie wathani muru wa President William Ruto makiuga hatire muigana wa mikana ya kumaguoyohia kwaria ma ta uria Mumbi wa Chege aratoithiraniria. Ile uhai tuko nayo hapana wewe ulitupatia. Itanya ria thiriti ya uria wari munini wa President Rigathi Gachagua na mutongoria wa kiama kia DCP uma gutuikania icigo itiganite kaunti-ini ya Naikuru na mari gatagata-ini ga kurekereria ndomiriri ciao kuri muingi. Mucemanio wao wahurujanio thutha wa maabitha a borithi kurekereria ndogo ya kuruta maithori atongoria na muingi magitindikiririo gwithara. Hindi ya ndũgamano ĩno mutwarithia umwe wa bodaboda ni ahurirwo rithathi ya kuguru. Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu. Hau gabere atongoria aya ni mokirire thirikari ya President Ruto ni kuhuthira maabitha a borithi kumaguoyohia micemanio-ini yao makihita kwaga kumukinyukithia thi nginyagia makamuinukia githurano-ini giukite. Ukienda kwa uchaguzi, uende kwa uchaguzi ukute ni William Ruto na Rigathi Gachagua, utapigia nani kura? Atutapigia nani? Juzi wamesema hakuna pesa ya shule. Na saa hizi tunaongea na wewe
Yule mtu wa fire sijui mimi ni anasema noma si noma. Nasikia Komolo anapelekea watu pesa. Badala wapeleke hiyo pesa kwa shule ndio watoto wetu wasome bila malipo. Hiyo pesa wanapelekea watu kwa mfuko, na sisi tunasema wao lazima waende nyumbani raundi hii. Tunataka tukuambia William Ruto, sisi hapana watu wamekuja kukodisha hapa Kenya. Hakuna landlord wa hii Kenya, na sisi tutaishi hii Kenya mpaka siku ile Mungu atapenda. Wewe hapana mwenye Kenya. Kuhitukira thimo, mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua nianiriire gucoka gwake bururi-ini mweri uyu, akimenereria atongoria aria kuringana nake maranyitanira na Ruto kunyanira muingi kuma gicigo kia Mount Kenya. Hii watu ambao unahangaisha wewe ndio walikufanya wewe ukuwe mkubwa, na sisi ambao tulikufanya ukuwe rais wa Jamhuri ya Kenya tuko na nguvu ya kukufanya ukuwe raia wa Jamhuri ya Kenya. Hata huyu gavana wa Nakuru Susan wanashikana na Kasongo kumbia watu wetu. Huyu gavana ni one term. Aende nyumbani asiende. Ameuza jamii yetu, yeye ni msaliti si msaliti. Atongoria aya no merika gutharikirwo ni borithi mari mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Na tugithina mbere ni ati timu ya Harambee Stars ikainukia kimanjika gikuhiririe ciringi bilioni 1 agikorwo ni magakinyia finals bitikaini cia CHAN iria irambiriria muthenya wa umuthi. Ino ni agreement iria ikanireirwo muthenya wa umuthi gatagati ga President William Ruto na athaki aya, gikaro kiria President ahutherire kumahe umiriru na kumendithiria uhotani ndia ya kiroko iria kuhariririo mukawa-ini umwe guku Nairobi. Do you have a deal, my friend? Yeah? Do you have a deal? Anegiri mitiria ikanireirwo muthenya wa umuthi mathaine ma kiroko gatagati ka athaki ya timu ya Harambee Stars na President William Ruto gikaro kiria riu kimahete mwihoko wa gutuika millionaire. For every game. Uhotani wa Harambee Stars to uhotani kuri bururi wa Kenya tu, no nao maya kwagirirwo ni mahinda. President agikahingia ciraniro iria amerira makiambiriria thavari ya gwetha uhotani wa mbĩtĩka ici cia CHAN. For every game you win. Yeah. Mondo ya mbeca iria Ruto abangite guthukira athaki aya metungumania marehe uhotani ni ati ni akamahe ciringi milioni 60 makinya thiini wa quarter finals, milioni 70 makinya semi finals na milioni 90 wona makinya finals. Oho mathunya no maigene amu President ni erire athaki aya o mundu kuinukia ciringi milioni 1 hari o timu maigathi na ciringi 500 mathie draw na timu oro yothe. Ninashukuru. I think I've been in the national team for Gaturu ka uhoro athaki aya magathiaga makiinaga ni nyonete na tiruria rwa ni nyonete mwathani aca no ni nyonete mbeca na maitho makihurira ngita muhuko thutha wa President kuigirira milioni 600 magikahotana mbĩtĩka ici cia CHAN. Mbeca ici ciothe igithie guconeria ciringi bilioni 1. Nĩ kĩranĩro kĩrĩa kĩiyũkĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa timu ĩno na njĩra nene. Coach na captain makiuga matirĩ mona ũũ na nĩ mekũgeria ũrĩa mangĩhota kũrirũkia bendera ya bũrũri na njĩra ya kũhotana. Kifanya mambo kesho utatupanga, si ndio? Sasa. So, ninashukuru. I think I've been in the national team for the last 15 years na hii government imetusupport sana. Tunaona nimeona hizo zingine kama Mr. President alivyosema, kuna time tunalala kwa airport, kuna time tunafukuzwa kwa hoteli, but so far kila kitu iko vizuri na tunashukuru kwa hao wakubwa wote na kazi inayofanyika. So thank you so much na kesho ikikuja inshallah. We're just gonna want to make everyone proud and we will do our best that we will be there until the last man standing comes 29th of August. We want to be in that final and we're going to be in that final. So Riu kifarwa gigitigirwa athaki a Harambee Stars kuonania utaaramu wao kavira-ini ka maguru
na Gatũrũ Kandeto arĩ Ruto kũigĩrĩrwo kabirũ kuona kana nĩ akũhingia ciĩranĩro ici ciothe. Guys, it cannot get better than this. Sawa sawa. Nimesema kila kitu times 3. Ndio sasa kila mtu acheze kama yeye. Mata kũriganĩrwo atĩ mwana ũrĩ kĩondagaga mũthambia na mamenye bũrũri wothe nĩo ũcũthĩrĩirie ũrĩa megũthaka mbĩtĩka ici cia CHAN arĩ rĩa mbere bũrũri wa Kenya ũrathakĩrwo mbĩtĩka ici. Mkimaliza finals, pesa yenu yote itakuwa 600 million. Oya, acio nĩ athaki a mũbira a kĩrabu kĩa Harambee Stars ya kũbũrũri-inĩ merirwo thendi nginya ndeciria gũthiĩ gũthaka kavira. Tũgĩthiĩ na mbere atongoria matiganĩte a mwena wa thirikari nĩ mokĩrĩirie ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga. Nĩ mĩario yake ya mũthenya wa ira ya gũkũmithia mũbango wa thirikari kũhũra njeki ikundi itiganĩte matũra-inĩ rĩu atongoria aya makiuga Maraga ndarĩ na ũtaũku wa ũrĩa mũbango ũyũ ũrateithia mũingĩ. Atongoria aya matongoretio nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ mehĩtĩte matigũtigithĩria kũhũra njeki ikundi ici, makiuga itanya rĩao inene nĩ gũteithĩrĩria Kenya a mũhuko mũhũthũ matũra-inĩ. Reke ici tũhinyĩrio nĩ mwandĩki witũ Batari wa Mwangi. Batoni ya atongoria arĩa megiritanagia na thirikari ũmũthĩ atinde kĩhũra mĩriũngo icigo-inĩ itiganĩte kwambĩrĩria mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nginyagia Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia na Mũthia marigĩrĩria kaunti-inĩ ya Embu. Kigonyi wa mũgithi ũyũ arĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki atongoria a macera makuĩte heva cia mbeca baribari ota mũtugo haha magĩkinyia maiyũire mathũgũta thutha wa kũrutwo mahĩtia nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga igũrũ rĩgiĩ tabarĩra cia kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ iria irananio empowerment program. Umekuwa kiongozi kwa serikali miaka 50, umekuwa chief justice wa Kenya, umepata mshahara na pia unatafuta kiti cha urais. Sasa unasema hautaki Professor Kindiki na sisi tufanye empowerment. Lakini wewe mwenyewe ile kazi unatafuta ya urais unaambia wa Kenya ati wakuchangie 200 ama 500 upate pesa ya kufanya campaign. Sisi mnasema tufanye empowerment ya viongozi ama ya wananchi. Atongoria maitĩka kũhũrĩra ndebe mũtaratara ũyũ magĩtĩtĩrithia ati mbeca marahorania ĩndĩ nĩ Wanjikũ marekĩra mbeca mũhuko ũmũthĩ ũyũ wika atongoria aya makĩheana makĩria ciringi milioni 15. President William Ruto woika agĩtũmana na ciringi milioni 9 harĩ mũthenya wa ũmũthĩ wika, gũkũ nake mũnini wake akĩheana mũigana wa ciringi tirilioni 3.6 gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. Na hii mambo ya empowerment hata msijisumbue waheshimiwa, we don't have to defend it. Wale beneficiaries wa hii empowerment wanajua maana yake. Ule anapiga kelele huko hajui maana. Na Waswahili walisema asiyejua maana haambiwi maana. So we are wasting time trying to explain to somebody who doesn't understand ya kwamba kama mtu anataka kuanzisha biashara ya kinyozi akipata mtu amsaidia anunue mashini ya kunyoa ameomoka. Oho matinariganĩrwo gũtetera ũruti wa wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza makĩria harĩ gĩthomo makĩranĩra gũtigĩrĩra gĩthomo nĩ kĩanyorothwo ũrĩa kwagĩrĩire hatarĩ mĩhĩnga ya kĩmbeca. Serikali haitapunguza pesa ya elimu ya msingi ambaye ni elimu ya bure. Lazima tuendelee kufadhili elimu ya bure ambayo tulianzisha wakati wa Rais Kibaki. Wanafunzi wengi wa vyuo vikuu wamekuwa na matatizo ya maneno ya karo, na ndio tumetangaza kutoka jana ya kwamba karo katika vyuo vikuu itapunguzwa kwa 40% ya pesa ambayo inatolewa saa hii. Kuna ũteti ũkoretwo wakĩrĩirie makĩria kuma mwahwa mũng'ethanĩro, atongoria ya matinaga gũikia twara ng'ethanĩri yao makĩmagweta ta andũ matarĩ na mũbango otiga kũrumia thirikari na mĩario ĩtarĩ na ciĩko. Nilikuwa na TSP na kulikuwa na UNDA. Hawa watu wakanichagua kwa sababu mimi ni Mwangi Kiojore na wanajua kazi. Hii maneno ya kusema ati kuna chama unaleta sijui DCP ama chama gani, pengine kwenu lakini si kwetu.
hawa watu wataangalia kasi ya rais. Badala ya kusikia this story that you have had here, Your Excellency, we are being kept busy fighting imaginary wars from somebody who has never told his story to Kenyans on how he is going to do to take this country forward. Lakini we are very busy responding to him. Hadunia kama TV ile turakoni bataru wa Mwagi. Thank you muno makiria bataru wa Mwagi ni tondu wa rivoti yo ya uria nayo thirikari ya gitinda gicangithia mbeca cia gukihura andu njaki na tugikiria ndira gukuririkania ati riu kwegira na mucii wa kiriu ni gukuhutha muno wendia kana na ni ukorwo gikimenya njira njega cia uri ungikigira na mucii na uri ungikiugemia ni turuka Meme TV ni mari kurehagira tafarira iria iri kuheaga maundu maya mothe. Tafarira no niyo twake mucii waku iri gukinyagira okiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia utuku ugicemera muta na Nancy Muthoni uri korwo agikuonia njira mwanya cia kwigira na mucii wa kiriu. Ona we diaspora leo ni ukugia na umenyo mwega ukurane makinya maria wagirwo gukinyukia niguo wigire na mucii. Ma uria ungibanga na guthakaria nyumba yaku hamwe na mangi maingi. Ino ti tafarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku. Nyitanira na ithui kiumia giki wona ciehanda thaa 2 cia utuku na ota mutugo o mundu ni murore. Oya tukwamba gwikiria ro hanini ni tugucokereria kahinda gatari coho na nigetha tuthie na mbere na mohoro ni tondu kiendo giakwa no kiembe ndai. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619#. Get ready for a holiday full of non-stop adventures with StarTimes. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. What do you say to that? Laugh out loud with Bluey on CBeebies. Battle alongside Armor Hero Hunter on ST Tunes. Team up with the Teen Titans on Toonami. Fly high with Super Wings on ST Kids Plus. Power up with the Powerpuff Girls on Boing. Zoom out with Robocar Polly on Jim Jam. Discover fairy tale magic at Regal Academy on Da Vinci Kids. Recharge your subscription for 2 months and get upgraded to the next bouquet. This holiday, adventure begins at home. Download StarTimes on app to watch your favorite shows anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Kiumia giki tafarira-ini ino turakurehe hakuhi na gukinyaniria kiroto giaku na gukurehera nyumba o ndumwe na migunda ya raithi iria ungigwatira uhuthu wita muguri kana muigithia wa mbere. Oho nitukunyitanira na mutaaramu wa mbeca akuiyire thiri cia uria ungikomberwo mbeca raithi thutha-ini tuingire kona ya ugemu niguo uheo motaro ma uria ungibanga na guthakaria nyumba yaku hamwe na mangi maingi. Ino ti tafarira ta iria ingi, ni rugendo rwa guthoma, kuhiga na gukinyaniria kiroto giaku. Nyitanira na ithui kiumia giki wona ciehanda thaa 2 cia utuku na ota mutugo o mundu ni murore.
ngatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria ni thiini wa session nguthi na hurani ya Kameme TV na ni thiini wa mutabro kwa mohoro ngithii na mbere na gukumenyithira bururi athii na mbere na gukigariura na uria watinda ukigariura muthenya wa umuthi. Imwe kwa imwe tuhiuke nginya kuria kaunti ya Kirinyaga kuria kahua ka mbeca itoikaine gakorio gakiyo utukwa gukia umuthi githii-ini kia mburi thuthaita-ini ya mirici thutha wa ekinae kuhithukira githii kiu kurigana na Choba Mwaniki uria ni murugamiriri kana ni murangiri wa githii kiu mathaini ma thaa mugwanja cia utuku ekinae makiria ma 15 niguo mekinyirie na makoro makimoha hamwe na uria makurangiraga nake mamoria kuria kahua gakuigitwo meyoera kahua na gucoka gwithara. Riboti ici turahinyirio ni mwandiki witu wa Inaina wa Kiarie. Githii-ini kia mburi thaiti ya mirici mwena wa Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga minanda ya kwandikira kahua itigitwo theri thutha wa ekinae kuhithukira githii giki mathaini ma utuku wa ukia umuthi na methara na kahua ka mbeca itoikaine. Kuringana na Choba Mwaniki uria ukurangagira githii giki ekinae makiria ma 15 maingirie githii-ini giki mathaini ma thaa mugwanja cia utuku methaite na matharaita kuria mamohire na mikanda na kumoria kahua kuria kaigitwo. Ngithi kuma kioro ndiroka ndabingwa kanyua ndirerwa ndigague mbuna ndigakae tondu na acu mangine matemangi tondu turerwa kuna mandu mangi matemangirwo guku na turerwa tutiga tukiriririe na tuborere guti mundu agukunwa. Ekina yaya ni merekeire thito-ini kuria kahua gekuigitwo na mahata kahua karia kauma minanda-ini na gukabokera ngari-ini iria mauma nayo. Mauma kendo andu 15 no ngari itenengera guku ngari yumire na bogu utukona nguciane ngari ingekua marigo bare kona ni yokera runga mava turomothe marabokera ngai atetie twebora ndeoboranjara ndobora uyungi rathindira rurumindira bibinyara mwiranjia kugamba nayo ngari iraguka irathi. Arimi a githii giki ni mekinyirie kurora kahua kao magitaria wagaguria mari naguo wa gutoro hatharani ekinae. Kaundu ka thutari miturako tukimaka muno ni kurigwa ugitiri wa githii kia mirici kagora thiete na mbere tondu gwese tutemani kindu interview ya miaka 5 kule turia kuiwore kawa ringi na ruru bingo kesi ingirari ikuthira riu na umuthi ni twaka twaso kindu giacokero ringi ngitara mathaburi kindu kiro tangirie mwana magana kuriga kawa gekeru na ndina ruo rwingi muno tondu kuma ndamawira 2019 thima covid ndokire ngiambia kurima kawa gikombora migunda ngiaitira ngirigire na mana mugwanja ndiririe miaka 2 miuku ningakorwa ngika maundu manene ma kindu milioni 3 ya ndute komboni na current ngorwa na andu 5 makuruta wira ku kawani gakwa koguo ni ndaigua ndina ruo mwingi muno gutuika ati no gukorwo na kataro cia kuiaga. Ciuria nyingi ni ciumiririe kuma kuri arimi ciaria maria kahua gaka gakonyoretwo no uramatuma na kuria karacoka kwendio. Nderwa chairman ucio ngi ni muraborithirie ndi ati na gwithirwe na gwa wira no kuthi na mbere mone mbeca mokite kwetha matukite gwita no tungireta wana no twitwe ni ndira mera ni ndina batana gukua ndiroka nderwa tondu nona kata wana ko kanywa kaingi muno ugutuko beta to gwikia tangire aranjuria nona tangire na maerita ndira mera metangire na maerita kuna gutuga tugutwara. Mwaka wa 2019 ugithii-ini giki kahua ka muigana wa ciringi milioni 2.5 ni kairwo murigo uria wa kuithirio arimi. Riu arimi ni moritio urugamiri wa githii giki kugacithia ugitiri niguo kurangira kahua kao. 2019 ni twairwo kahua kari kaingi muno guku na kairwe takaka ungiaroria ni kuona nta bandu bari na mubango bio tondu mokire bara kahua kau kari na kahua kau kabakuritwo akaigwa nguniani muthenya ucu ndungimenya uria kungikora gwekirwe no ni kwari. Riu nako kaka wochimani ucu aratwirire maramoragia katurabenirie kwina kahua guku kana ugu niguo anake acu maroragia mawochimani. Murugamiri wa githii giki Joseph Mushiri agikira ndeto ino mukonde nieranire kuacithia ugitiri githii-ini giki riri uthuthuria wambirie kwenjera wici uyu.
Ihinda rĩa mweri ũmwe ithĩ ithatũ nĩcio ciĩtwo kahũa ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte arĩmi wagagu. Ciĩko cia wĩici wa kahũa ithiĩte na mbere na kuongereka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ na gũtiga arĩmi magĩtara hathara nene ya kahũa kao kũiywo. Rũgamĩrĩri wa ithĩ icio kĩnyĩrio kũgacĩrithia ũgitĩri nĩ gwĩthemana na ciĩko ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ngatho cia mwanya Wainaina wa Kĩarie kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, na tũgakĩhoka ithĩ ici nĩ igũkĩrangĩrwo wega nĩ tondũ wa thahabu ĩyo njirũ etige gũkĩiywo nĩ imaramari. Tũgĩthiĩ na mbere, mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Mwambili Mwagodi nĩ orotete thirikari akiuga ĩkoretwo na muoroto wa kũmũkĩria nĩguo ndakarũmĩrĩre kĩhoto gĩake kĩgiĩ gĩtũmi gĩa anyitwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kũringana na Mwambili, kũnyitwo mĩgwate gwake kwarĩ kũbange kuona mĩthiĩre yake nĩ yarũmagĩrĩrwo nĩ thirikari, agĩkinyĩrĩria atĩ ndegwĩtĩkĩra kũguoyohio. Ndeto ici ciothe tũrathathaũrĩrwo makĩria nĩ Wambui wa Njũgũna. Mwambili Mwagodi ũrĩa gwĩkinyĩtie ceceni-inĩ ya borithi ya Central taũni-inĩ ya Mombatha kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩgiĩ kũnyitwo mĩgwate, no warigĩrĩrio ehĩtĩte ndekũnoga gũkinyĩra kĩhoto. Mwambili eriga kũnyitwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Tanzania na gĩcoka kuoneka atiganĩirio mwena wa Diani kaunti-inĩ ya Kwale, na rĩu oigĩte kumwo kĩhoto gĩa kwandĩkithia ndũmĩrĩri kũronania kũrĩ na ũndũ thirikari ĩrageria kũhithĩrĩra. Waliniambia kuwa makini ufike mwaka 2027. There is a clear intention to eliminate people like me. It's a horrifying ordeal. Sitaki mtu yote apitie whatever I have gone through, and now here I am seeking justice in my country, a country with the constitution of Kenya 2010, the best constitution in Africa. Kũringana na arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ, thirikari ĩrĩ na matanya ma gũkĩria ikundi itiganĩte, gũkũ makĩranĩra kwaga gũcoka na thutha harĩ gũtigĩrĩra ihoto itiragararwo. I had no idea what intention the Kenyan police had against me. I am a Kenyan citizen. Sawa? I am very patriotic to this country. I love this country very much. Even the Tanzanians who have worked with will tell you how I speak highly of this republic. Mr. Mwambili hana hatia yoyote. Yeye ameweza kuhold the government accountable. So hiyo kulingana na sisi hakuna hatia amefanya, na so tunaambia serikali waache kufuatilia watu ambao wana hold government accountable. Hamwe noguo, wakiri wa Mwambili Munira Ali akinyĩrĩirie kũrũmĩrĩra makinya mothe makĩwatho marĩa mabatarainie nĩguo gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa Mwambili nĩkĩoneka. Hapa inaonyesha wazi kuna connection between Kenya security and Tanzania security. It is something that we always suspect, lakini sasa inaonyesha dhahiri kwamba kuna connection baina hawa wanaharakati ambao wamekwenda Tanzania wakashikwa, wengine wakateswa na kafanywa mambo ya kiajabu ajabu na Kenya security. Na hili jambo ambalo linatutia wasiwasi sisi sote, yaonesha wazi kwamba mambo ambayo hayawezi kufanya hapa Kenya sasa wanatumia Tanzania kuwafanya wa Kenya kule. Ngĩribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njũgũna. Mũno makĩria Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere kũgũmĩra mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ na mũno gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Kũrũmĩrĩra ũndũ ũyũ, Kikuyu Council of Elders mwena wa Othaya nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ gũthara mbeũ njĩthĩ aya kuma mũtũũro-inĩ ũyũ. Oho amemba aya no mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria gũkorwo na ceceni cia ũgarũri wa mĩtugo thĩinĩ wa thibitarĩ iria irĩ rungu rwa thirikari nene gwata nginyagia iria ciĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti. Riboti ĩno yothe tũrathaũrĩrwo makĩria nĩ Wahu wa Ngũgĩ. Amemba a Kikuyu Council of Elders nĩ monanĩtie kĩmako nĩ wongerereku wa namba nene ya mbeũ njĩthĩ arĩa meingĩranĩtie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na ũnyui wa njohi itarĩ gĩthimi, makĩũria thirikari kũrongoreria kũgacĩrithia mawatho na mĩtaratara
iria migathike handu haku gathika ingi meru guku makigweta kwaga kurutithia wira mawatho maya ta kimenyithia kinene. Patron wa Generation Youth CBO Edmond Gathiru oigite Kenya ta bururi uri na mawatho maingi no matirumagirirwo na riu ni oritie gukorwo na giceceni cia ugaruri wa mitugo mathibitari-ini ma muingi niguo kugenanira na ndamathia ino ya uhuthiri wa ndawa cia kurebia na unyui wa njohi utari githimi hari mbeu njithi. Na ciana cito ni nyuite ndawa cia kurebia muno na ikorera tumaundu-ini mwanya mwanya. Tungihoya thirikari itwakire rehab teria yoritio ni Excellency Mutimia wa Rigathi Dorcas ingakwo guku gwitu ciana citu itige kurira maundu-ini macio na nigetha to nicio ire na bururi wa rucio. Uri ta mutugo wa atumia Kikuyu Council of Elders mwina wa uthaya muigite uyu ni undu ufati kuhitanwo naguo na mituki. Muikariri giti wa gikundi akiuga thirikari ni ifati kuheana motungata maugaruri wa mitugo mathibitari-ini niguo guthara ruciaro rwa rucio. Kuhingurwo wodi ya rehabilitation nigetha ihota guteithia ciana ici citu ithiete kunyua ndawa cia kurebia ihote gutuika rehabilitated. Koguo ndeto ici nitwari umuthe na atumia na nitui nimearia na thirikari ni guthikiriria handu akurehe mawatho mero ogwakia marwe mawatho maria meho mote go follow initiative icio ci oni moritie gwikirwo hinya mihango gwetha kihonia kia maundu maria marahutia mbeu njithi o akihinyiriria thirikari gutigirira mawatho maria mariho ni marutithio wira. Maundu ma mawatho maria marikuo marareho ithe twenda tuge na rehabilitation center ya kurehagia andũ arĩa maratinda mĩkĩra-inĩ ya bara arĩa matarĩ wĩra mangĩruta matũraga gũkũ marĩagamĩra na manyuaga drugs na macio manini. Atumia ya akiama kia Kikuyu Council of Elders ni mahinyĩrĩirie thirikari nene na cia county guthikĩrĩria mũingĩ na gũthingatithia watho. Ũhoro wa rehab no twende ũthaya ciana citũ ciakĩrwo nigetha ũthaya ndũkaga gatongoria rũciũ na ũrĩa twĩ nake na ũrĩa tũrorete tũngĩenda nake agĩtũtongoria na agĩthiĩ na mbere nĩ tondũ nĩtũrorete gĩthurano kĩrĩa kĩroka gĩa 2027 na Ngai nĩegũkinyanĩria andũ. O toguo mũronire ciana citũ ikiumĩra itiraumagĩra nĩ maũndũ mangĩ riumagĩra nĩ kwena haha hatirathi wega na haha hatirathi wega na ciana nĩ ithomire iringĩ nĩ inyuire drugs iria nacio tondũ irĩ na ũtongoria na angĩ magĩkire atĩ nĩ gũtuĩka idras nĩ wega ciana icio irorwo na njĩra nene mũno. Uhoro wa gwikirira nturekeria rehab ithuĩ ta Kikuyu Council atimia me thutha wakwa na twĩtimũ nene mũno ya atimia aingĩ koguo ithuĩ no tuge uthaya na ũrĩa twauga kũhinge. Ngiribotera Kameme TV kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri ni njagwo Wahu wa Ngugi. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48 wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *48 John Day at 30. Jetagwo Alexander John de Mtume. Mahinda maya nĩ ndĩra celebrate mĩaka 30 ya ũini ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa. Kuma o matukũ-inĩ marĩa ndakoragwo Joy Bringers ngĩhũra gita o nginyagia mahinda ma
na mahinda maya tugikungwira Jonde Atgati ni Saturday eno ya mweri 2 na Sunday eno ya mweri 3 kiharo-ini kia Imara Primary School Kayole na nie FM Jegeman. I will be there. Igongona riri rimemerekio imwe kwemwe thiini wa Kameme FM na Kameme TV. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyaniria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Oya nitwagicokereria na turathie na mbere na mutabro kwa mohoro ndathie na mbere na gukumenyithira bururi watinda ugikegariura umuthe na tugicokereria thiini wa mohoro-ini maitu turathie na mbere na gugicakaya MC Full Stop uri urakorirwo agikihuruka thutha wa ndwari ya ihinda. MC Full Stop na uria ritwa riake ni John Maina ni mundu ukoretwo higireire na ataburikanite muno kana kurikanite muno kumana na uhigireru wake na ngeneia iria arakoragwo ari nacio hindi iria aragikira mucamo nyimbo cia rege na wira uyu akoretwo akiuruta kana awambiriria ri gatagati-ini ka miaka 14 na uguo miaka-ini ya 1990s ni akoretwo agikiruta wira kuhuruka gwake kana ginya kuhuruka gwake arari guku thiini wa station ya K24 kuria arakirigereirie gukorwo agikiruta wira ucio. Oho anakorwo ari thiini kana ni arari thiini wa radio ya NRG kuria aratwarithagia na mbere ngeneia icio na iria irekagira mucamo nyimbo cia rege na njira nene muno makiria. Aroikaine ta MC Full Stop na wira wake ni wira urekuranite muno makiria arutanagia wira na ma DJs matiganite gutigirira ati wira uyu wake ni wagikinyanira na anakorwo kana rathinagio ni TB iria yatumire nginya mahuri make mwena wa umotho makorwo magikiaga gukorwo magikiruta wira na nginya gikorwo agithenio mumero kumana na TB eno nginya mumero wake ugikorwo kiura na arari na ihinda rirakire irito muno makiria no ni ati ni mundu urekuranite ni mundu arutaga wira wake na kio na ni atiga ngumo nene thiini wa bururi wetu wa Kenya. Mashujaa wapi kelele? Sasa hii session ya leo tunaanza namna hii, tunaifanya Jamaican style, kila mtu kidole mchuma juu ya hewa, twende. Kidole mchuma juu ya hewa. Deka, deka, deka. Kidole mchuma juu sema.
take ya. Hold it steadfast. Give it your best. He said quicker or anywhere. And we say top shot. Box me Say top shot. Ball one Say top shot. Say top shot. Kira tugikorwo tugikiuria no nyumba na arata makigena kuumiriria kahinda gaka karitu tondu gutire mundu wendaga gukorwo agitigwo ni muruna wake kana mundu wa nyumba yake nake arokihuruka thayo. Tugithina mbere na mohoro mangi ni ati senator wa county ya Naikuru Tabitha Karanja ni acakaete kumana na gutharara kwa motungata ma ugima wa mwiri county-ini iyo akiuga imwe kana imwe cia macini cia urigitani na ngari cia tunyaga itiraruta wira ona thengia wa thirikari ya county iyo gukorwo kiamukira kigina kia o mwaka hari budget ya bururi. Karanja aritia uthutha wa report ya muthurimi wa mathabu ma thirikari gukorwo akionania ati county ya Naikuru ni imwe ya county iri ikoretwo ikihuthira kigina kinene na thavari cia nanja wa bururi. Wangui wa Muiruri niwe uratoithiraniria ici makiria. Senator wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja ni orotete thirikari ya kaunti ino akiuga riu makirima aikari makoreirwo maitho ni thina wa kwaga motungata makinyaniru mogima wa mwiri. Walete we na muda. Karanja augete mashini itiganite cia urigitani ta cia CT scan thibitari-ini wa PGH itikoretwo ikiruta wira na arwaru marathi kumatha motungata maya thibitari-ini cia andu kiumbe. Akiuga no ngari imwe ya kanyaga iraruta wira thibitari-ini uyu wa PGH kuona icio ingi ni thuku. Gavana ametumia 540 million ku travel alone abroad. 540 million. It is enough kununua 11 CT scans. 11 ngapi? Saa hii ukienda hospitali zote za Nakuru hakuna hata moja iko na CT scan. Tuko pamoja? Ile iko naye ni PGH na iliharibika 1 month ago. Hiyo pesa the same money kama sio CT scan inaweza nunua 108 ambulances. Ukienda PGH ni ka ambulance kamo ndio kana serve over 2 million people. Maya mokete ihinda-ini tu thutha wa riboti ya muthurimi wa mathabu kuonania Naikuru ni imwe ya kaunti iria ikoretwo ikihuthira kigina kiingi na thabari cia nja undu uria wikiriire nganja nginyagia uria kigina kia basari gikoretwo gikihuthirwo kaunti-ini ino. Gukiri uguo Karanja augite ni ekwandikira bunge ya Senate niguo ithuthurie ndeto igie ugima wa mwiri kaunti-ini ino ya Naikuru na oho gukorwo thibitari wa Memorial ginyagia riu no uhingitwo. Inajengwa hapo karibu na War Memorial Hospital. Sasa imefika 8 floors. Imefika ngapi? 8 floors. And shockingly imepakana na War Memorial Hospital. Kwa hivyo reason ya hii kupush maneno ya War Memorial Hospital ni kwa sababu land ingine inatakiwa ingizwe kwa hii hotel. Karanja no kireire atongoria a kaunti no akiuga nyingi cia tafarira iria makorire ciambiriirio riu ni ciarugamire akienda kamiti ya EACC guthuthuria uria mugunda wa muingi wa ASK Showground wacenjanirie guoko na kaunti ikihwitukia gwakwo duka ya mall. ASK Show utakuta kuna another 13 acre land iko hapo. Hiyo 13 land again ukiangalia nani akona sasa saa hii lease tena ni Her Excellency Governor wakiwa na bwana yake na wako na approval za kujenga malls na any other businesses. Well, ukiangalia hizo hao wana develop lakini zile pesa imeletwa hapa katika Nakuru County hakuna any development unaona ikiendelea. Kwa hivyo they are grabbing the public land, wanajenga their own property. Gerifotera Kameme TV ni Jotagwo Wangui wa Muiruri. Thangi muno makiria Wangui wa Muiruri ni tondu wa rivoti iyo na tugukorwo tugikiria kidogo ne tugukorwo tugicokeria kahinda gatari coho no mbere ya twikirie no wega nguririkania ati riu kwigira na mucie wa kiriu ni kuhuthitio muno. Wenda kumenya njira njega ya gwaka mucie na kugemia na njira cia kiriu Kameme TV ni mari kurihagira tafarira iria iri kuheaga maundu maya mothe. Tafarira ino niyo twake mucie waku iri gukinyagira o muthenya wa kiumia kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia utuku gicemania na mutavariri wegatu niwe Nancy Muthoni
uria uri kuonagia njira mwanya mwanya cia kwigira mucii wa kiriu ona kumwena wa diaspora. Riu ni ukugia na umenyo mwega ukorwo ugikura na makinya maria ugikinyukia kwigira mucii. Tuigire kona ya ugemu niguo uheo motaro ma uria ungibanga na guthakaria nyumba yaku hamwe na mangi maingi. Ino ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyaniria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra